Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo, ũrutani wa kũhanyũka ihenya rĩrĩa tũigĩirwo nĩ Ngai na kũ make sure twahanyũka nĩtwahanyũka ũrĩa Ngai athanĩte na nĩtwarĩkia ihenya rĩrĩ. Ũcio nĩguo ũkoretwo wĩ ũrutani witũ kiumia gĩkĩ gĩothe, tũkoretwo tũkĩrora ihenya rĩrĩa Ngai atũigĩire, marĩko marĩtaga kĩhĩtahĩtano kĩnene kĩrĩa Ngai atũigĩire, na to ũguo tũkerwo tũhanyũke na tũhanyũke to make sure nĩtwarĩkia ihenya, to kũhanyũka tu no nĩ kũhanyũka na kũrĩkia ihenya rĩrĩ tũigĩrwo nĩ Ngai. Ngai angĩrotũteithia na atũhe ngoro ya kũrĩkia wĩra mwega ũrĩa ambĩrĩirie thĩinĩ witũ. Ũmũthĩ twĩkaga summary ya maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩthoma kiumia kĩu gĩothe, na ndĩna ma Ngai nĩakũrutĩte maũndũ maingĩ kuma ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo. Ũrutani ũkoretwo ũgĩthiĩ wiki igĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ ihenya rĩrĩa Ngai atũigĩire, rĩrĩa rĩambĩrĩirio nĩ Jesũ we mwene, ũrĩa wahanyũkire na akĩrĩkia na akĩgũthũka na mũgũthũko mũnene harĩa mũtharaba-inĩ akiuga nĩndarĩkia, it is finished. Na nĩkĩo ũrona ithuĩ twĩna responsibility ya kũhanyũka na kũrĩkia ihenya rĩrĩ tũigĩirwo nĩ Ngai witũ tũhanyũke. Ngai angĩrotũteithia nĩtũrorete maũndũ maingĩ mũno megiĩ ihenya rĩrĩ tũrahanyũka, nĩtuonire nĩ wega tũhanyũke kũringana na mawatho. Ndũngĩhanyũka ihenya rĩrĩ ũrĩa ũrenda. Nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ mawatho na wĩra wa Ngai no nginya ũrutwo ũrĩa Ngai arenda. Ũguo nĩ kũrĩ na mawatho marĩa Ngai atũhete, okorwo Ngai atwĩra no nginya tũhanyũke clockwise kana tũhanyũke na direction ĩno, tiga kũmwĩra mwathani hanyũkaga wega mũno na ĩno, hanyũka ũrĩa Ngai agwathĩte ũhanyũke. Okorwo Ngai arakwĩra no nginya mũhanyũke mwĩ gĩkundi, ndũgatige your brother na your sister na thutha, no nginya extend wendo kũrĩ andũ arĩa angĩ, tiga kũmwĩra mwathani niĩ hanyũkaga wega ndĩika. My brother, my sister, hanyũka kũringana na watho ũrĩa Ngai akũhete. Ngai nĩaheanĩte mawatho na akaheana mĩtaratara ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra, na nĩhoya tũngĩhoya Ngai angĩtũhe grace na atũhe humility ya kũhanyũka ũrĩa athanĩte. Nĩtuonire ona tũkĩhanyũkaga ũrĩa Ngai athanĩte rĩ, nĩ wega tũ avoid gwĩka atĩa, gũkuania, gwĩtagwo gũkuania na kũnyitania maũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makuaga andũ a Ngai, hihi matuohaga. Maandĩko marauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũthiaga mbara-inĩ agacoka akanjia gwĩka maũndũ ma kĩraiya. Nĩ wega ũikare wĩ focused. Angĩkorwo my brother thabarĩ yaku ũrathiĩ Mombatha, rĩu tiga gũkinya mũtitũ wa Ndei wanjie kuona thwariga uge ĩyo thwariga nĩwe ũcio nĩumire ngari no ambire kwanyũkia thwariga na njogu. Remain focused. Tiga maũndũ marĩa mangĩkuoha, tiga kwĩ-involve na maũndũ marĩa matarĩ maku. Uyo wararũa na ngoma, tigana na issue cia your brother na your sister na kanitha wa mwathani. Focus na mwĩto ũrĩa wĩtĩirwo, tondũ maandĩko maratwĩra tũrorete Jesũ nĩwe mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa tũrĩ naguo. Avoid gũtuĩka entangled na maũndũ mangĩ, avoid maũndũ marĩa mangĩtũma mangĩgiria ũrĩkie ihenya rĩrĩ waigĩirwo nĩ mwathani kũhanyũka. Na to ũguo, nĩtwĩyaũre mĩrigo. Ndũngĩhanyũka ũkuanĩtie mĩrigo, ndũngĩhanyũka na kabuti, ndũngĩhanyũka na mũrigo mũgongo, ona ndũrĩ wona mũtengeri ta ũcio. Maandĩko maratwĩra twĩyaũre, na nĩkĩo maandĩko Jesũ rĩrĩa aratwĩta atwĩraga atĩrĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogete na mũtitikĩte nĩngũmwaũra. Tondũ nĩoĩ tũtingĩhanyũka twĩna mĩrigo ya mũku, mĩrigo ya gwĩka atĩ ya bitterness, kũigua ũru nĩ ũndũ wa kĩũndũ wekirwo, mĩrigo ya ũiru, mĩrigo ya njuku, mĩrigo ya kwaga kũrelate na andũ arĩa angĩ wega. Hihi wĩ mũndũ wa kũhenania kana wĩ mũndũ ũtakoragwo wĩ faithful na mbia, wakomba ndũrĩhaga. Iyo nĩ mĩrigo. Ngai aratwĩra let us learn light. Nĩtũhanyũke ihenya rĩrĩ tũtakuanĩtie, tũtarĩ na mĩrigo, na Ngai nĩegũtũteithia. Nĩ mĩrigo ĩrĩkũ ũkuanĩtie? Maandĩko maratwĩra twĩyaũrei mĩrigo yothe na wĩhia ũrĩa gũtũaga, ũkagiria tũhanyũke ihenya rĩrĩ tũigĩirwo nĩ Ngai witũ tũtuĩke a kũhanyũka. To ũguo my brother na my sister, nĩtũronire atĩ nĩ wega tũrũe mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩ-involve namo, no maandĩko maratwĩra atĩ nĩtũrũe mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio. Maandĩko maratwĩra tũrũĩrĩre wĩtĩkio witũ, tũrũĩre wĩtĩkio. Ũyũ nĩyo ticket ĩrĩa twaheirwo nĩ mwathani, nĩ kamũtĩ karĩa no nginya tũkaheana tuonanie nĩtwarĩkia ihenya rĩrĩ. Nĩtũrũĩre mbara ya wĩtĩkio, tũtige kwĩrũĩrĩra, nĩtũrũĩre mbara cia Ngai witũ. Ũguo nĩguo Daudi ekaga, na nĩkĩo etirwo mũndũ ũrũmĩrĩire ngoro ya Ngai, tondũ arũaga mbara cia Ngai. Tiga kwĩrũĩrĩra, tiga gũtinda ũgĩethaga ũrĩa ũngĩ revenge, ũrĩa ũngĩ
so and so down ruya bara njega ya witikio tuika wa kurikia ihenya riria wandikirwo ni Ngai uhanyuke na bara iria wahirwo ni Ngai tuike wa kurwa utuika wa kumirikia wega na ira ni turonire ati to kwambiriria ni turikie ihenya ritu. Paulo ni arugamire na kira Timothy ati ni nduite bara iria njega ya witikio na to uguo ni ndarikie ihenya riakwa na ni njigite witikio. Ndiũĩ kana nĩ tũgakinya handũ marigĩrĩrio-inĩ ma mũtũrĩre witũ tuge nĩ tũrũĩte bara ĩrĩa njega. Paulo to kwambĩrĩria ambĩrĩirie bara nĩ arĩkirie, to kwambĩrĩria ambĩrĩirie ihenya nĩ arĩkirie. Andũ aingĩ aitũ nĩ arĩa twambagĩrĩria tũtirĩkagia, nĩ arĩa twambagĩrĩria gwĩka ũndũ tũgakinya handũ gatagatĩ-inĩ tũkaũtiganĩria. Ngai aratwĩra to kwambĩrĩria nĩ tũrĩkie. Ndĩraririkania ũhoro wa ciugo cia Mwathani witũ Jesũ akĩaria na arutwo ake, nĩ amerire kũrĩa Mathayo 24 na 13 amerire atĩrĩrĩ, no ũrĩa ũgakirĩrĩria nginya ndagĩka ya ithirĩro ũcio nĩwe ũkahonoka. Ti arĩa mambĩrĩirie, ti arĩa mathire quarter, ti arĩa mathire nuthu, ona ti arĩa mathire 3 quarter. Ũrĩa wakirĩrĩirie, ũrĩa warũire, ũrĩa weumĩrĩirie nginya ndagĩka ya mũico ũcio nĩwe ũkahonokia. My brother, my sister, to kwambĩrĩria reke tũrĩkie ihenya rĩrĩ na tũrĩkinyie mũico. To kwambĩrĩria kĩbarũa, Ngai nĩ arĩkagia kĩbarũa gĩake, reke ona ithuĩ tũkorwo na that decision thĩinĩ wa ngoro citũ atĩ wĩra ũyũ Ngai ambĩrĩirie no tũkaũrĩkia na tũkaũrĩkia twĩ strong tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime, ndacokia ngatho, reke tuoe hamwe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithuĩ wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Na thengi nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ ũrĩa ũgakirĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico ũcio nĩwe ũkahonoka. Nĩ tũrakena watũririkania atĩ nĩ ihenya-inĩ tũrĩ na twĩ bara-inĩ na nĩ wega twambĩrĩrie, nĩ wega tũrũe kinya tũrĩkie, nĩ wega tũhanyũke kinya tũrĩkie. Teithia my brother na my sister thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhoka, matigatuĩke tu no andũ a kwambĩrĩria, no matuĩke nĩ andũ a kwambĩrĩria na andũ a kũrĩkia. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku, gũshare time yaku nani, ona gũthikĩrĩria message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai arokũrathima. Share message ĩno na mũndũ ũngĩ na nĩgetha mũrathime. Na nĩ thengi nĩ ũndũ wa time yaku. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Hanyũka ihenya na to kũhanyũka tuĩka mũndũ wa kũrĩkia. Nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo. Asante sana. Tithia thayũ. Rathimo nĩ Ngai.